Cukuru-inĩ wa sekondari wa airĩtu wa Kolanya Teso ya Rũgongo kuria minista wa gĩthomo Ezekiel Machogu egũthũrimaga ũrĩa igeranio iratabanio, augĩte arutwo atandatũ kuma cukuru-inĩ igĩrĩ nĩ manyitĩkĩte makĩgeria gũkungia wara kĩgeranio-inĩ gĩkĩ, akiuga mũtaratara mwerũ wa kuongerera ceceni cia kũiga igeranio mbere ya cinyagĩtio ũndũ ũmwe na igeranio kũgĩrwo ceceni-inĩ cia kuhĩrĩria gũikarĩrwo nĩ arutwo nĩ gũteithĩtie kũnyihanyihia wĩici. The only malpractices we had in that particular exam were only six candidates. There were two schools involved in that, so it went on very, very well. Even though six were involved in the kind of malpractice which you cannot say, it really compromised the integrity of that particular. The Ministry of ICT has come in to make sure that those social media sites, they have made sure that nothing is happening there. So I can tell you with absolute confidence that since Monday, we have not had a single case of early exposure. Nake mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo Belio Kipsang ũrĩa ũkumagaritio nĩ maobitha kuma rũhonge rwa gĩthomo na rwa ũgitĩri acerete cukuru-inĩ wa airĩtu wa Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru kuona ũrĩa kĩgeranio kĩratwarithio na mbere, kũrĩa augĩte nĩguo kũhe aciari ihinda rĩiganu rĩa kũharĩria arutwo kũingĩra macukuru-inĩ ma secondary, kuona nĩ gũkoretwo na moritũ ma kĩmbeca megũkorwo makĩanĩrĩra maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩa KCPE thikũ itarĩ thiangu. We have started marking KCPE so that we can be able to release these results in good time to allow us to place our children in schools so that as they go into Christmas, as they do then all the celebrations that they are there, they are aware that they have responsibilities to take care of in January, because they will have known the schools their kids have been placed, what the fees expectations are, and all that. Ona gũtuĩka Kipsang augĩte wĩici wa igeranio kĩmera-inĩ gĩkĩ nĩ ũcokete thĩ na gĩkĩro kĩnene kaunti-inĩ ya Nyamira, mũrũgamĩrĩri ũmwe wa kĩgeranio nĩ akinyĩtio igoti-inĩ na kũhingũrĩrwo thitango ya kwambĩka njama ya wĩici kĩgeranio-inĩ mwena ũyũ. Arutwo 9,260 a secondary nĩo marathiĩ na mbere gũikarĩra kĩgeranio gĩa KCSE kĩrĩa kĩratanywo kũrĩka ihinda-inĩ rĩa ciumia 2 ciũkĩte. Kĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ.